Aikara githuri giki ndumuhe yuyu ndumuhe ngionaga ucio ni mutumia uraikia uguo ta ikonia ria waru ni waku ti wakwa no kaya no ko ti wakwa guko nje ni kimarenda mundu ta uyu uraikira nyumba agacoka mutumia actually agirwo gwathikira muthuri wake no kamuthaithaga ukienda muti unanyenyekea my friend tondu ngiagwika uguo ndangikuhe niguo tareugle ni kuremwo ni kumuhe tondu riri angikorwo mitugo ni uguo ndaikanio haha ri we no wetekire kumuhe muti we muthuri hahukete ndaigua ngoro enda enda we hinya we muoyo tamaka tamwire muthuri akihoyo muti ri nyenyekea ukihoya muti na utapewa na nitampe no riu ri mieri 6 ni ngwaga kumuhe tondu riri angikorwo ndaingira ri tano tena vaingira wikagira thaa cigana ni wega ukiingira ndukenda kurumukia mautu ma tene segege ni Kibaki arugamite Rainbow Coalition ni sati ile rakoma nayo t-shirt ni Rainbow Coalition ni ya miaka iriku ndu ndehorithi atawataho Kibaki arugamite atiga fai aikomene atano tena yari recent riu tajira hindi ya Rainbow Coalition ni ri tajira Charity Giro for President ri arugamite 1997 agacoka ningi ngona ingi we atumia mwendaga tia watiga nyumba ya iga watiga tiangire ndikania ciagete maguci